thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no tũgũkĩigua meciria mao. Ndĩrenda nyambe ndĩmũhe kanya gaka mũkĩambe mũgeithie mwĩroreri tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo. Twambĩrĩrie nawe Bwana Faris. Thank you very much. Nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ gwa Kameme TV nĩ wega, nĩ tondũ nĩ mũtũrutagĩra wĩra mwega mũno kũrĩa macinani, na nĩ nyonaga nginya ona guka cũcũ kũrĩa mega wĩra ũrĩa ũrutagwo kũndũ kũu, mũkũragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na nĩ mũĩ twendaga maita maingĩ tũikare o tũkĩaranagĩria, na kwĩrwo kwaranĩria nĩ kwendana. Ngĩkiuga kũrĩa gwitũ Billy Ward no kwega, harĩa andũ magũkĩndũmĩte manjĩra ndagĩkinya ngĩgeithanie. Billy Ward? Billy kũrĩa Kĩharũ. Kĩharũ. Kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Kũrĩa andũ magũkĩnjĩte ngeithanie. Wa mbere no wakiri ũgwĩtwo Macharia wa Kanyoro, anyona hau aranjĩra wakinya kũngeithĩria wakiri mwenzangu. Ngwĩciria harĩ handũ makĩhutanĩtie mũno, harĩ nyumu wa mĩgũnda kũrĩa Roysambu na Awanau kũrĩa Nyĩrĩ, othe nĩ makoretwo magĩtwĩrorera na twagĩkena mũno. Asante. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩ ũkuona nĩ kahinda ka mbura rĩu kũrĩa nĩ hĩndĩ rĩu tũhandĩte, na rĩu nĩ tũragĩkena mũno nĩ tondũ ona twacira maũndũ maingĩ ũrĩa wa gatagatĩ atarĩ kĩndũ no kũrehe thĩna mũno. Nĩguo. Asante sana. Bwana wakiri, gwetoka ũndũ nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thank you mũno, na nĩngenete mũno nĩ gũkorwo mũciĩ ũyũ. Mwĩroreri ndakũgeithia mũno rũcinĩ, na kwĩna heho no rekei twĩbarabarie tũgĩthiĩ kũrĩa tũmathaga. Ndũumĩte Nyandarua kũrĩa Olkarau na nĩ njũĩ no gũkorwo nĩ kũragua kwĩna heho kana nginya Nairobi. Rĩu gũkũ tondũ rĩu kũrĩa gwitũ nĩkuo headquarter ya heho rĩ, nĩkuo manufacturagĩrwo, gũkũ nĩkuo yumaga, nĩ gũkorwo nginya na ĩtagwo hailstones. Rĩu gũkũ tũtiraigua ta kũhehu mũno, no ningĩ nĩngenete nĩ gũkorwo gũkũ, na nĩ ngũtũmĩtwo kũrĩ mwĩroreri na kũrĩ we. Ndĩrwo ngũgeithie mũno nĩ atongoria a kĩama kĩa mawakiri gĩtagwo Ngema Watho Association. Nĩ kĩama kĩa mawakiri othe a Mount Kenya na nginya kũrĩa Ikamba, na manjĩra ngũĩte mũthenya wa Saturday kũrĩa itũra rĩa Thika Greens nĩ ũgakorwo na ngemi cia watho. Alright. Nĩ nyonete kaũndũ kau gakĩhunjia hapa na pale. Ũka kũu, andũ othe magakorwo kũu, tũkenanĩre, tũrũmanĩre kanyamũ, twarĩrĩrie ũhoro wa watho, rule of law na maũndũ ta macio ũguo, na nĩgetha ona andũ makĩonane. Mĩcemanio ĩno ya online nĩ yagayũkanirie andũ mũno. Nĩ mũtũramu nginya mawakiri tũciraga tũgacira nginya mĩaka ĩrĩ mũtirĩ muonana. Rĩu tũrakĩona nĩ wega tũcokanĩrĩre, tũrũmanĩre kanyamũ na nĩgetha tũkenanĩre. Rĩu manjĩtĩte capacity inĩ rĩkũ? Magwĩtĩte ta capacity tondũ we tũkĩonagwo nawe mũno rĩ. Chairman mũndũ ũgwĩtwo Mbogo wa Njohi anjĩra na warie na Ngũnjiri ũmwĩre mũke nake. Na tondũ nĩ akanyona hau rĩ. Oka Saturday ũka kũu nĩ tũkarora maũndũ macio. Onawe ũka kũrĩa Saturday, ũka Saturday harĩa Thika Greens. Alright. Asante sana. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo ihinda rĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hĩndĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ nawe haha Bwana Faris, nĩ twahutangirie tũmaũndũ tũtiganĩte, na korwo Chamo no ũhote gũtwĩkĩrĩra ũhoro ũrĩa ũkũhetwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, no ũtũteithie mũno kwambĩrĩria na kwarũka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa nginya kĩama kĩa ODM kĩrageria gwĩbanga na hihi maũndũ ũrĩa marakĩgeria kũigwo thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga gũkorwo eherete. Tũngĩamũkĩra mbica ĩyo no tũcokie ngatho, no kamũira tũmĩamũkĩrĩte ũhoro ũrĩa ũkũhetwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily. Ũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kĩũria gĩa kana Gladys Wanga nĩ abatiĩ gũkorwo kana hihi President William Ruto no athingate kũhe Gladys Wanga gĩturwa kĩa running mate kandi-inĩ ciake cia gũbanga 2027, na rĩngĩ ĩgĩkorwo na implication ĩrĩkũ. Na rĩu nginyagia hau twakinya wiki ĩmwe kuma rĩrĩa Baba Raila Odinga akĩhurũkire, maũndũ tondũ nĩ magarũrũkanĩte na magacenjia na njĩra rĩngĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrona atĩa rĩciria ta rĩu?
Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na nĩ ũkũmenya thĩinĩ wa Kenya siasa nĩ ituĩkaga kanya kanene mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, tondũ rĩmwe nĩ nyonaga ona andũ mangĩkorwo na maũndũ mega atĩa, gũkorwo na ũrĩmi mwega atĩa, ona ngathĩti nĩ nyonaga ũngĩkĩra ũndũ ũngĩ ũngĩteithia mũndũ directly, andũ mendaga kũigua ũhoro wa ũteti. Na ũhoro ũcio ngwĩciria nĩguo tũgĩkagĩrĩra mũno maica-inĩ maitũ. Kĩama kĩa ODM ota ciama iria ingĩ tugaga nĩ property ya mũndũ, na nĩkĩo kuona rĩu ũngĩrora maica ma bwana Raila Odinga kuma rĩrĩa akĩrĩ kũrĩa magĩtigana Ford K na mwena wa ithe agĩthiĩ akĩambia kĩama kĩngĩ nĩ NDP kana LDP, nĩ okĩte agĩcenjagia ciama, na kũrĩa guothe athiĩ-rĩ akoretwo arĩ force ya kĩama kĩu. Ũngĩrora iria ingĩ ta gĩkĩ kĩa TNA tũgakĩ-associate na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, URP, Ruto, o mũndũ kũrĩa athiĩ-rĩ akoragwo na hinya wake wa kĩama, na okorwo nĩ Kalonzo taguo. Koguo nĩkĩo maita maingĩ wonaga tũkiuga kĩama nĩ property ya mũndũ, tondũ rĩu ti bũrũri wa Kenya tũtirĩ tũrakinya handũ ha ciama kuga atĩ nĩ irendia cera, tondũ tũngiuga kũrĩa Amerika ciama ikoragwo ci igĩrĩ, although nĩ gũkĩrĩ ciama nyingĩ, no igĩrĩ nĩcio ikĩkũrĩkanĩte mũno, na andũ acio ũkona mũndũ ũcio ona ũngĩmwĩka atĩa akuaga na ciara cia kĩama kĩu. Rĩu gũkũ Kenya tũkĩrĩ ona karũgendo kanini ga gũgĩthiĩ nĩguo tũtuĩkage atĩ cera cia kĩama kĩu nĩcio mũndũ arũgamagĩrĩra. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu ũgwĩtwo bwana Raila Odinga arĩkirie kũhurũka, rĩu nĩ ũkuona ODM nĩ yambĩtie kuoya mwerekera mwerũ, nĩ yambĩtie kuoya mawoni merũ, na rĩu kũringana na ũguo wagweta ũhoro wa ngathĩti ĩyo ya People's Daily, na nĩ ngathĩti tũkĩendete mũno, na nĩyo ngathĩti andũ nĩyo ya mbere gũthiĩ digital, hau tũgakĩmũcokeria ngatho. Kĩratigĩrwo chairman kana chairlady Wanga, rĩu mathabu marĩa marĩho nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩu gũthiĩ na mbere-rĩ, wa mbere twambe twĩyũrie kana kĩama kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ intact, na wa kerĩ kĩama kĩu kũringana na President Ruto ũrĩa aragĩkuĩte na ũkĩririkane akĩrĩ o member wa ODM, kana nĩ gĩkũhota kũmũteithia gũcoka wathani-inĩ. Na kũringana na leadership ĩrĩa ĩrĩho-rĩ, ĩtongoretio nĩ Wanga-rĩ, nĩ ĩkũhota gũkinyanĩria ikĩro iria cingĩhota kũmũhotithia agacoka gĩtĩ 2027. Na rĩu twarora kũringana na mathabu marĩa mekĩkaga ma siasa ma Kenya-rĩ, tũkona guo hakĩrĩ ona kahinda kandũ ga gwĩthuthurania, ga gwĩcokanĩrĩria, no maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twanathiĩ siasa-inĩ harĩ andũ erĩ madeterminaga nũ ũgũcinda, na wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mount Kenya, na wa kerĩ nĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mũjaluo. Mũbaruhia-rĩ nĩ atinanaga mũno, Mũikamba tũtingĩmwĩka atĩ tondũ Mũikamba ndarĩ akorwo mwena ũrĩa tũngiuga atĩ ũracinda, no kĩrĩa ekaga-rĩ nĩ ateithagia mũno mũndũ ũrĩa arĩa maracinda magakorwo matarĩ na vote cia Mũikamba. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga ta ũngĩrora 207 hĩndĩ ya Kibaki macindana na mũndũ ũgwĩtwo bwana Raila, kura cia Ikamba ciarĩ kando, koguo rĩu okorwo nĩ ciathire either way, mwena ũcio nĩguo ũngĩekire atĩa, ũngĩakorirwo na ũng'ang'ani mũnene. No rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, wa mbere harĩ na thĩna ũrĩho wa kĩama kĩa ODM, tondũ wa mbere rĩu nĩ hĩndĩ mambĩrĩria, it's like a new dawn, rĩu nĩ hĩndĩ rĩu mambĩrĩria kuona maũndũ na perspective ĩngĩ, tondũ rĩu perspective ĩrĩa ĩrakoragwo ho nĩ ya Baba, na nĩ Baba nĩ mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ona acio amwe a Gladys Wanga marĩ itĩ-inĩ makĩambĩrĩria siasa, Raila akĩambĩrĩria siasa ona matiarĩ aciare, koguo nĩ mũndũ ũrarĩ na experience nene mũno. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ ODM ĩgũcoka mbara nginyo, rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ĩgwĩthukũtukania, rĩu nĩ hĩndĩ kwambĩrĩria kũmenya twĩna kĩama kana tũtirĩ. Asante. Nĩ tũkũrika he tũmaũndũ tũmwe twa macio ũragweta, no reke nyambe njigue woni wa wakiri oro kĩũria-inĩ oro kĩu ũguo gĩa kũria kũringana na ũrĩa gĩgũcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, nĩ atĩ kana hihi
President William Ruto no athingate gucagura Wanga eta munini wake na implication mejiria makumahana atia. Wa mbere kiama kia ODM ni Raila Odinga na Raila Odinga ni ODM. Gutire mundu ungihota kuingira iratu-ini iria Raila Odinga arari kiama-ini kia ODM. Kiu ku nikuo aripotaga wira rucino, iyo ni property yake. Number 2, Gladys Wanga ona agituagwo chairperson wa ODM. Kira iko ki important muno kiama-ini political party o yothe ni party leader. Oguo chairman gukungi acio ni officials aria ma providetwo ni Political Parties Act. No riuri haria thutha ri no mwene kiama. Na nikio ronire family ya Raila Odinga iratengerire muno gwikira Oburu atuike party leader. No ekeriwo ni family kana ni ito kamite icio ciaikarire. No kamite icio ciaikarire thi, but ungirora ri it is coincidence. Kuria baba umete ni kuo party leader araumire. Tondu direction ya kiama ikuma kwi the Odinga general family. Gladys Wanga thiini wa kiama kia ODM. Ucio ni harengiuga is a nobody. Ucio no wabici aranyitireire na ndigwiciria kiria arauga na kiria ndiraiguire ni Ruth uraririe ira. Ruth Odinga. Kiria Ruth arauga mwena uyu na kiria Wanga arauga mwena uyu ni mundu meri different. Uguo kiria iguthi na mbere Wanga niwe ukweherio. Na ni woreragwo ira ati mugithi kuga 2 term na koure tutikwenda ndeto icio mutige na horo wa 2 term tondu Wanga nio maranjitie guthimaritie ndeto icio. Uguo ri kiama kia ODM na gikoretwo ho nikio kiama kiria gikuru muno kuri kiama kiria gikoretwo gi strong kiama kiria 20 haha uguo. Gutire kiama kingi Jubilee cirokire haha thutha, UDA irokire ni rathira. Riu thina uria wiho ni uyu ethirete kwa limu wakiri irio ku register-ini no ni ndigwite omubunge ona omwe ona president mwenyewe waragia horo wa UDA thai akire hinda ria kuruta wira. Riu kwina by elections na ni marugametie andu no muthi tari ugiuka gicigo kia Mount Kenya tondu kuri andu macaguritwo actually andu ingi macaguritwo na UDA kuri aria mataragi support UDA no kuri mauga me thirikari-ini no gutirio no mwe tondu tugicemanagia nao macinani gutirio no mwe ukaga kwarithia kiama giake kia UDA. In fact ugiuka ta gicigo gitu ni tuwe andu a Jubilee ni tuwe andu aria marauga ni a DCP no gutiri mundu no mwe ona macaguritwo na UDA marauga kuga horo wa UDA. Uguo eke tucoke ODM haria hakinyite president thaici ndari na kiama gia kurugama nakio 2027 tondu angihitia oke na UDA gutiri andu makamurumirira na nikio ANC ikidissolve ikihingo ikiingirio thiini wa UDA. Uguo target yake ya keri ni ODM amikuje one igire cikorwo na either coalition no coalition atio arenda muno arenda kiama kiu kiambe kihingo kana manyithanie cia meke maja mathondeke ritwa rimwe ndikana gwitwo UDM kana ki mathondeke ka kiama kiranyithania andu ciama icio cieri tondu ndarora uria Raila Odinga mierio ria aragia na uria Sifuna makoretwo makiuga matiari na 100% thina wa kuruta wira na President Ruto. No mauga no turute wira nawe no ithui ureke tuikare tuikiama gitu kia ODM. Noguo Ruth arainsistaga ira akauga reke president a campaign kivyake na ithui turugamie kiama gitu o wega on no tukorwo na candidate 2027 nigetha no siasa ni gayano nigetha tukahota ku negotiate haria thutha wa githurano tondu theci magitikira maingirio thiini wa UDA tungi magikora haria ithui gicigo kia Mount Kenya twekorire thutha wa githurano gia 2022 githurano tugikwo campaign muri arata no githurano gia thira uguo na president oya Bible aigathi
mukaririkanio na by the way ri turi o nyumba imwe no inyuĩ ri mutikiri ni murika maumite kwa neighbor uguo maundu manyu tu ntururaga o kahora uguo niona ingira kiama kia ODM meoke benchmarking Mount Kenya tondu Gachira kau ndirona makienda kugera na Wanga ndika ni matirorete horo wega biũ kana maramenya Gachira kau magerete magekora makirira uria andu atongoria Mount Kenya mararira ni kuingira kiama kia UDA matari handu tondu kiama ni party leader. Alright, ni ngatho muno ngwĩciria ni twarira muthingi mwega muno no kũrĩ ona ciũria nyingĩ cia kũrania iria tũgũkorwo tũkĩũrania oro haha ũguo na andũ nĩ mareciria hihi o gatagata-inĩ ka ũrĩa wakiri wakorwo ũkĩgweta rĩngĩ na no nyende kũigua woni waku ona tũtanamba gũikĩria oro hanini na njĩra nguhĩ President William Ruto hihi arogame na tigiti wa matige kũnyitana hihi athiĩ direct kwĩ ODM no aneo kuringana nawe ticket ya ODM no aheo ticket ya ODM no riu hau no nginya mambe ma negotiate wega tondu riu nake nona hari na transition aume kiama giki athi kiama giki kingi na ni president wa UDA hatiri na chance hiyo hatingikorwo na any minute eja wa kiama riu ni kiwatho ni kiwatho okay uguo uria marauga uria ODM marauga atiriri ndegire Otiende Amollo no raugaga no makorwo na candidate 2027 na me open o mundu wothe ungienda kurugama ona iko ni president Ruto ri no arugame na kiama kia ODM. Alright. Riu andu acio warora Anyang' Nyong'o, Orengo, Otiende akina Ruth na family ya Odinga marenda go protect kiama kiao kugitira kiama kiao. Alright. Gitigoke kiingirirwo na kioywo andu angi mathiae kurugama nakio o makoragwo ni kuhoya marahoya oikaro kiama-ini kiao. Asante. Tondu mani ana party leader uthi mwena uria ungi na mani ana secretary general ithi mwena uria ungi na chairman o chairperson riu megutuika tenants nyumba-ini yao. Alright. Megutuika kombori nyumba-ini yao. Ndenda tobe tuikirio ro hanini ni tuko tugicokereria niguo utuhe meciria maku bwana Faris tobe tuikirio ro hanini ni turacokereria thutha ihinda ritari coho. Kameme TV. Of future light on the African sky, in all the kingdoms fall, by your rise in the African sky. Great is Nairobi, this is the by someone on the K24 sent the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. When we are united, we'll be so strong. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kameme kayo kamu igana Kameme TV turakurehera Mataha Festival
Netareki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young Akoihorere Matahama Jahi. Waithaka Wajeni Akoihorere Matahama Joe. Kamoko Akoihorere Matahama Miji. Muigai Wajoroge Akoihorere Matahama Jahi. John Bogwa Nakatempa DJ Dibul DJ John Falme DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire Matahamaitsu. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Twacokereria mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na tabarira ya arahoka rekira rucini ruru wa muthi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri. Guku thiini wa studio twina Faris Mwangi mutaramu wa maundu ma kiuteti, twina wakiri Kirago wa Thuita na nio turakiariria maundu matiganite makigimainie na uteti wa bururi muno tukimurika uria ciama riu cirakiambiriria gwithagathaga na gwibanga ni undu wa uteti uria ugietereirwo wa 2027 kana hihi uria urakiambiriria kuhurwo kana wakiambiriirie kuhurwo ne hau gatagati-ini ka macio matatu kuringana na haria mundu akiri. Na riu turamba kurania uhoro wigimainie na kiama kia ODM na ne ndereti igithiurukirie kuringana na uhoro uria ugukihanitwo thiini wa ngatheti ya People Daily muthenya wa muthi. Na Faris mundu no ende kuyuria atiriri kwa muhiano angikorwo President William Ruto no ecirie kana tuge atiriri President William Ruto ekuhuthira kiama kia ODM atia kunyitithania gitaro kia Nyanza. Could it be kurehe Wanga hakuhi nake ni akuigua ta arehe ODM hakuhi nake na acokeri wa korwo ati ni arehe Nyanza hakuhi nake? Wambere twambe turirikane President Ruto akiri o member wa ODM ni aria makihuthikire kahinda kau hindi ya marigo na macungwa gukinyitithania uhoro wa kiama kiu tone ho gia kiumite na ni akirutire wira munene muno. Kiuria kiria ona tungiamba kwamba kuyuria muno ni atiriri riu menye riu ODM ti ODM Raila atariho tondu riu kiama toria tugire ni property ya mundu. Riu tungiamba kwamba kuyuria atiriri tondu bwana Raila Odinga ni atutigire ri ni tugukorwo na kiama kia ODM kuma riu guthii na mbere tondu riu wa mbere ona nginya Raila atena kweri ni kuririkana ni turari na voices ciraiguika cikiaria nja wa kiama matongoretio ni mundu gwitwo Secretary General tondu riu kuri andu aria tuga mahuthirwo thirikari-ini magitirwo professionals moke makigeria go stabilize thirikari ya bwana Ruto no menyeru wacio riu matie handu mari tondu wa mbere hindi watuikire minister ni watigire gutuika member wa kiama kiu no ambire kwamba kweherera. Koguo andu acio wambe umenye no nginya makona force yao nene muno ya kuonania ta mangihota kuritinika thiini wa kiama kia ODM. Na andu aria mari kuria thiini wa ODM ri ni marathikiriria siasa uria cihana to wakinya kwa tugwetera horo wa Gen Z na andu aria angi umenye andu acio nao ri matie na maundu macio mungiciria mari namo magutwarithia thirikari na mbere tondu ni andu amwe makoretwo makihura thirikari muno na ni ukumenya kwina character cirakiumira muno kuria kwa ODM ta Bobi Owino Asifuna acio na aria angi na magakioneka mari young tack. Koguo kindu kia mbere ni kwamba kuyuria atiriri kuma riu guthii na mbere ri wa mbere kiama kia ODM ni tugukorwo nakio undu uria ndirona tugukorwo nakio thiini wa kiama kia ODM ri ni rangos ni makwambia kurwa muno we niwe munene we ndu athikiriria nie ni twekana baba nie ni ki maundu macio magukorwo
no tugicoka mwena wa president Ruto ri kana nikio kiama kiria angihuthira kana gingimuteithia ri onake for now although maundu ni mathia makiiga ni njua nake ni a bit more confused tondu mubango wake urari tondu Raila Odinga akiri muratawe ni makahota kwaria ta andu uria manaikara thi makaria makabanga maundu mageka atia makaigika no turirikane atiriri president muhuruku witũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki rĩ agĩũka 2007 kũrũgama gĩtĩ rĩ twambire tũkĩbunja ciama iria ingĩ ciothe ciarĩ kuo cikĩnyitithanio cikĩrehwo under PNU koguo PNU rĩ no yatigarire ĩkĩrũgama na mũndũ gwĩtwo president aya angĩ othe makĩrũgama na ciama ciao koguo nĩ ndĩrona the same scenario ĩgĩcokera tondũ wa mbere toguo akiri aragweta mundu gwĩtwo Ruto ndangĩrũgama na UDA tondu no toguo kugwetaga niĩ na njĩra ya kũigua mũndũ ararĩrĩria ũhoro wa kĩama including chairperson mwenyewe Mbarire ni ndigua akĩaria ũhoro wa kĩama kĩu kĩa UDA nĩ tondũ mathiaga kũrĩa ground wagweta UDA magetigira mũno na nikio makĩrũgamĩte nakĩo no makĩrĩ no camba ũcio wa kũrũgamia mũndũ kwa mũhiano ta Mbere North ũrathiĩ na nĩ mara paper wakĩrĩ nĩ maroiga na nĩ maroneka magĩka atia no hathi kũrĩa ground rĩ nĩ tondũ matarenda kumũkania mũno ta ũngĩrora rĩu camba ũrĩa ũrĩ naguo ta wa kĩama ta kĩa DCP kana kĩama ta Jubilee ucamba ũcio ndũronekana especially about Kenya na ũhoro ũcio wa UDA tondũ na UDA rĩ ti gũkiuga kũrĩ mũndũ kũrĩ number elections igĩkĩtwo andũ arĩa mangĩkĩrwo nĩ moimĩte UDA including ni Amethu na arĩa angĩ othe makĩrĩ UDA na Agathoni wa Mũcomba no matirario ũhoro wake mario ũhoro wa ciama ingĩ niguo ndĩrenda kuga atirĩrĩ nĩ kĩraga hinya ũcio wa ũkĩama kĩrĩa gĩngĩrwo kĩna ambunge ingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa Central atĩ makĩaria ũhoro wa kĩama kĩu gĩgwĩtwo kĩa UDA koguo scenario ĩrĩa ĩgũka nĩ atirĩrĩ Bwana Ruto nĩ magacaria manja ya ciama ingĩ na ũguo toguo akĩria kũgwetaga kacira karenda kũgera mũno nĩ gakwamba kũraga kĩama no kĩama kĩa ODM tondu nĩ gũkorwo na rangoci nyingĩ mũno kĩrĩmeke kũragĩka rĩ kĩa rĩngĩ mangĩgeciria meke rĩ nĩ meke manja no na gũcokia ũririkane atirĩrĩ kĩama kĩa ODM study now kĩrĩ na arũmĩrĩri tondu rĩu andũ aingĩ rĩ mararũmagĩra Baba ona gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ona wathi Mombatha na kũrĩa kũngĩ rĩu rĩ marĩ na figurehead ĩyo ya political party head harĩa atĩ nĩ makũmũrũmĩrĩra tondũ o yenyewe nĩ ndĩramenya nĩ makwamba kuoya kahinda kwamba gwĩtĩkanĩria ona mangĩakorwo nĩ magakorwo na mũndũ makarũgamia rĩ nĩ makuoya kahinda na nĩ gũkorwo na haro nyingĩ mũno cia kũiguithanĩria maũndũ marĩkũ ko president Ruto akanyitithania ciama iria akona ta cigeka atĩ macarie ka outfit ga kĩama gĩgakorwo ho arũgame nakĩo no ici nĩcio cihana tarĩ tũnyamũ twa kũjoin tributaries twa kũjoin kĩama kĩrĩa nĩguo ahote gũcaria tigiti wa re-election. Alright. Bwana wakiri ũhoro wĩgiĩ figurehead ya kĩama toguo rĩu Raila Odinga arakĩrĩ ho ndiũĩ kana wa mbere rĩngĩ ũngĩheo kanya no hote gũkorwo wĩcirĩtie kana kwĩna mũndũ rĩu ũngĩrũgama ithenya rĩu wa kerĩ rĩ mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga to nĩ arathurirwo ta interim party leader rĩ na nĩ arakĩhetũkirio nginya nĩ Central Committee nĩ ũrona ta angĩiganĩra thĩinĩ wa iratũ icio cia Raila gũtongoria kĩama na charisma na kĩ na ũhoti ũrĩa wothe Raila ararĩ naguo reke nyanjie na kĩũria kĩu gĩa kerĩ kĩa Oburu aca tondu Raila Odinga ni crowd mover ni mũndũ ũrahota kũgucĩrĩria andũ mũno ona mĩario yake mĩcemanio-inĩ nĩ arebrandĩte kaũndũ na rĩu kĩu nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Oburu atarĩ no korwo harĩa back office harĩa wabici-inĩ nĩ ekũhota gũbanga maũndũ thĩinĩ wa boardroom no gwakinya harĩa kĩwanja-inĩ kwarĩria andũ na kũmobilize hau ndangĩhota kĩũria kĩa mbere ũkũrĩtie kana hena mũndũ ũngĩũka a replace Baba kuma Nyanza gũtirĩ tondu Baba harĩa arakinyĩte nĩ arambatĩrĩte igũrũ mũno
level ya baba irari haria ha Uhuru na Ruto na baba acio nio maraikara giti kiu uguo riu ngirora guku thi mundu rageria gukinya hatire Gladys Wanga ethi wa methu ena ekuru na kungu riu ucio na ndagecirie horo uguo urahuthira ikiro cihana atia hihi guthima popularity ya Gladys Wanga ndikirite Homa Bay ya senator ya senator methu senator methu handu hothe athie he's popular na ndiraki tiate ni gukigumu campaign no uria politics cikoretwo igithii na mbere ri mundu ukoragwo popular beyond kuria athuritwo no baba ona ario mutongoria wa ODM na kuri cigo iria ODM yari popular baba o haria hothe athie ona ndarihaga andu nimeguka kumuthikiriria na by the way githurano gia 2022 baba nionire 1.3 million votes Mount Kenya 1.4 million votes Mount Kenya kura icio citiaheagwo ODM ciaheagwo Raila Odinga we mwene uguo mundu angiciria ateriu angicoka Mount Kenya naoke atarget kura icio baba aheirwo Mount Kenya citiriho tondu mundu ra waheagwo ni arahurukire na ngai toko hihi ni undu ringi akire nginya na running mate wa kuma gicigo kiu bas nigukire no horo wa running mate no andu aria tondu baba ni ari support ona miake wethe nyakorwo na tukura hana haria thaici kura icio gutire mundu ungi ukauge eno yari ya baba riu negera riu icio ciacoka from zero oguo mundu ungikorwo gibangira icio 1.4 no ginya aje from square one undu ungirora siasa cia Kenya kuma hindira tuonire independence ona tore tuona independence together independence 1950s gukaha 1963 tutire twakorwo na siasa cia Kenya gutari na ritwa Odinga field ni ya siasa Jaramogi ari wetha wiyathi guka tuona wiyathi agituika vice president agiuka uguo ona mahitania na Kenyatta gugithio uguo ario siasa na kigalvanize agicokaniriria gicigo kia Nyanza thutha wake gugiuka uguo ginya noho baba oire gicigo kiu agithie nakio ginya riu aracokire kuhuruka uguo siasa mundu agikwira ati ni kumenyore siasa cia Nyanza ciguthie gutari na Odinga figure mundu ucio no ginya athie ke research wega tondu andu a Nyanza matire meka siasa hatari na factor ya Odinga uguo no korwo hi mundu ungi ekwenda guthi ku replace ritwa riu inene ria Odinga kuria Nyanza na tiwira muhuthu tondu ritwa riakitwo ritwa age ya ritwa riu ni ta age ya Kenya in the first place uguo ni kurendeka strategy nyene muno na President Ruto toniageretie andu ake aria meku ni riu ni Awanga mundu ndona mundu etagwo Kaluma ni aragia muno go support broadcast ni ndimuonete thiku ici ndaragia riu andu acio ona agitumitare kiriko tondu riu ni agikorire haya acio ni andu aria maturite hau ni undu wa baba mathuragwo ni undu wa baba riu baba ndariho riu ri no mathurwo ni undu wa President Ruto no matingethurwo ni undu wa President Ruto riu no ginya mathie me brand tatongoria mangiariria andu maheo kura na riu kiu ni ucio ni guthinura we Nyanza arafu atongoria ria nene a Orengo a Anyang' Nyong'o andu acio othe acio marugamite na principles kana beliefs cia ODM okorwo thirikari ni kumenda okorwo ndikumenda acio matira maka marauga ODM ithu twamiakire turorete direction ino arafu riu kwina brand ingi riu ya Babu Owino na Sifuna acio ni andu ethi na marauga atiriri ithu iri reke na ithu ihinda ritu ni ikinyu reke na ithu tuheo chance arafu riu hena group ingi riu ya Wanga iyo ira support hau nigetha ikenie president na nigetha Wandai Bandi acio nigetha maikare thini wa broad based government no president acoka haria thutha metha-ini yake gwika mathabu ma Nyanza no ginya afute Bandi Wandai na aciangi a ODM
tondu gutire kura makamurehera kuma Nyanza. Okorwo ni gukorwo na andu a Nyanza athie a negotiate afresh riu na andu aria ekuheo ni the new party leader na the new structure ya kiama kiu tondu andu acio gutire value marongerera in terms of numbers. Alright, nitugukorwo tukiorania kana rege ni